Maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kũmenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mĩtino ĩrĩ ngũrani mwena wa Kĩrũgũya na taũni-inĩ ya Ngurubani thutha wa ngari mũthemba wa matatũ ya V18 kũgĩa na mũtino ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mũtumia na mwarĩ gũkũ nakuo taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea arutwo erĩ a mĩaka 15 na wa mĩaka 16 magĩkua thutha wao kũgwa na nduthi barabara-inĩ ĩmwe taũni-inĩ ĩno. Tondũ ngari ĩno yoneka breki nĩ ciretire mathĩna me mothe tondũ korwo breki ciuma njega ngari ĩno ĩtingĩarĩta maũndũ aya, koguo inspection ngari nĩ itwaragwo na ndereba matikathiage na speed tondũ ngari ũkinya speed yuma nayo no nĩ mũteremuko na nĩ hĩndĩ andũ maingĩbĩte gũkũ taũni, koguo na nĩguo ona nĩ Ngai wateithia nĩ ngĩareta hathara ĩmwe nyingĩ mũno. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ marauga atĩ ngari ĩno ĩkuonekaga andũ makĩrũga ĩgĩthiaga ũndũ ũrĩa wambire kũrehe kĩriga kĩnene. Niĩ maũndũ marĩa ndona ona ndirĩ ndona ũguo tondũ niĩ ngũikarĩte harĩa kwa Mog njetereire ngari ithi wĩra Embu. Gafra ni tuona Nissan yũkĩte ĩkĩrekagia andũ tondũ nĩguo tũngĩkiuga tuona Nissan yũkĩrekagia andũ ũguo ta rĩu ũmwe nĩ ekwambĩte gũteng'erio harĩa kĩrĩa hash thibitarĩ no rĩu ũyũ uma mũkuo biũ o twakora haha tondũ twakora rĩu nĩ mũrekie no nĩ mũhurũku tondũ ndagũkĩaragia rĩu ithuona tũtinamĩbuata Nissan tondũ rĩu tuona rĩu thigari no nĩ cianjia kũmĩbuata ũguo noguo niĩ tuona tondũ tũtingĩmenya kana nĩ breki kana nĩ nako. Maugĩte atĩ mũtumia ũmwe akuire hau magomano-inĩ ma barabara ya gũthiĩ Barisho kuona atĩ nĩwe uma wa mbere kũrũga ngari-inĩ ĩno nake mwarĩ agwa makinya-inĩ manini kuma haha. Na nĩ athiĩ kĩrekagia andũ na barabara nĩ kĩũndũ kiuma kĩa magegania tondũ niĩ ngiumĩra ũguo ndakora mũndũ ũmwe agwĩte mũtumia na ambulance nĩ yagĩũka ya mwokwa no kũrĩo makorwo marĩ akuo na kaũndũ kau nĩ twarigwa kũngĩkorwo gwekĩka atĩa nĩgetha ngari teo na nĩ tũkĩũĩ VNT nĩ ngari ikoragwo na watho ũrĩa ĩngĩgĩkorwo yathiĩ ĩkĩgũithagia andũ na barabara. Kũringana na abitha wa kũhũrana na mogwati kaunti-inĩ ya Kirinyaga Shujaa John Kĩama mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa-inĩ ma kĩroko. Hau twerwo na kũu ngĩarũgĩte bau ũguo mbere na twathiĩ tweta ambulance nĩgetha yũke ĩkĩoyaga andũ aya ũguo twĩkũrũka nĩgetha tũmenye ngari ĩyo barĩa ĩkinyĩte tondũ fununu nĩ kwambĩte kuma atĩ yagwa karia arabu yakinya ba mũbĩndĩ andũ erĩ namo macoka marũga mandagĩtarĩ ma gũkĩrũgũya twacoka twĩkũrũkania na ngari ĩyo twathiĩ twamĩkora ogĩtwe primary hau nĩho twakora barĩa ingĩrĩtio mũgũnda nĩ ndereba na andũ arĩa matendarũga mauma save. Oho ahũthĩri a barabara nĩ moretio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩku barabara-inĩ na nĩguo kũnyihia mĩtino gũkũ maabitha borithi makiuga atĩ ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Arĩa mahonokeire mĩtino-inĩ ĩno erĩ mateng'eretio mathibitarĩ-inĩ ngũrani na nĩguo kwamũkĩra ũrigitani. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.